Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ, ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte. Ateti magĩikanĩria mĩario ya gũkanĩrĩra mbere ya mũingĩ, mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ndũgamano nene. Mũthikabu Peter Gatimu wa kanitha wa Apostolic Faith mwena wa Bahati hamwe na Prophet James Wanjohi wa kanitha wa Jesus Culture Ministries Marũrũi matarĩirie ũteti wa mũthemba ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri, kuona nĩguo ũcũngagĩrĩria ngayũkano na ũitĩkangi wa thakame. Reke njuge nĩ nduĩkĩte wa kũmaka ona kũringwo nĩ kĩeha kĩnene nĩ kuona ũrĩa bũrũri witũ ũrerekera thĩinĩ wa mwena wa siasa, ũkaiguaga irumi iria irarumanwo nĩ aciari aitũ na atongoria na andũ arĩa tũtuĩkĩte agweterera matuĩke kĩonereria kĩa mũtũrĩre nĩ maratuĩka agũtũconorithia rĩrĩa mekũrumana na makaria irumi cia ũrathoni mbere ya andũ. Siasa nĩ njambi ũyũ nyone kura, njũkĩrĩre ũyũ nyone kura. Ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022 kĩarehwo thĩinĩ wa BBI ĩno rĩu ĩrarehwo kĩarĩ ũhoro wa resources na ũhoro wa bũrũri gũtonga, ũhoro wa indo cia macinani, ndeto ĩrĩa neno ciatukana no nginya ũhoro wa BBI ũritũhe mũno, tondũ gĩthurano no nginya kĩganie andũ nĩgetha mũndũ one kura. Ĩyo nĩ gũthiaga. Matarĩirie ateti mabataire gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita itemi rĩa kũnyitithania Kenya, ona gũtuĩka maugĩte mũingĩ nĩguo bataire gwĩthema kũgayanio, kuona nĩo magĩrĩire gwĩtuĩra matua ma kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Ateti matimakaga mũno rĩmwe ũhoro wa andũ aya wananchi, rĩmwe nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ gwaku andũ 20 na mũndũ anamakanwo mathandũkũ agũra gũthikanwo, no mbora nĩ aingĩra mbunge no kona roho ũcio nĩ wa ngoma. Koguo no twende kuga njĩre andũ, tondũ ateti no nginya magie roho wa kũgayania andũ nĩ ũndũ wa self interest, na mũndũ wakorwo harĩa ũrĩa hagathiĩ harĩa mbeka nĩ akahĩtũka. Ĩyo nĩyo ma no njĩrie andũ atĩrĩrĩ, andũ matige kũgayanio na mũndũ arege. Nĩ ũthĩre nĩ atĩrĩrĩ, mũteti ndarĩ hingo aganagia kĩndũ kĩngĩ tiga andũ, na nĩo mena kura. Ihinda-inĩ rĩu, mũthikabu Peter Gatimu nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marekereirio, kuona matiheagwo motaro marĩa mangĩmateithia gwĩthema ciĩko njũru, naguo nĩ harĩ bata makoragwo makĩarĩrio mahinda kwa mahinda, na makĩria monio njĩra cia ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre wega, gwĩthema kũhũthĩragwo hĩndĩ ciothe nĩ ateti. Thukuru ĩkĩhetwo rũtha ĩthuure ahunjia terĩ ega, ahunjia mathiĩ makahunjia na ti acirika mathiĩ gũthondeka, na ĩkorwo party thiĩ hunjia ũhoro mwega, ndutane. Reke njuge aciari arĩa twĩnao thikũ ici nĩ matuĩkire a kũregana na ũhoro wa Ngai. Matithiaga nginya kanitha, wonaga mũthuri athiaga akanyua okaga Sunday thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo araingĩra mũciĩ. Wonaga ciana nĩ ciagire mũndũ wa gũcionereria ũhoro wa Ngai. Ciana ciatigĩirwo arimũ, ciana irĩhagĩrwo mbia nyingĩ cigathoma macukuru ma goro, no ciana icio kiumia itionagio kanitha. Ona aciari acio nĩo marumaga hunjia na makaruma kiugo kĩa Ngai mona gĩkĩhunjio nginya TV-inĩ. Aciari ndamũthaitha, cokererai Ngai na ciana cianyu nĩ igũcokerera Ngai. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri Wanjĩroge.